Ica ikuhĩ igoti inene nĩrĩrĩga gũkindĩra kĩhoto na wĩyathi wa ndini kũrĩ arutwo othe gũtekũmakania ndini ya mũrutwo ona kũrĩa arathomera. Nĩ itua rĩnyitĩtwo mbaru nĩ bishofu kanitha-inĩ wa Anglican ya Mount Kenya South Charles Mũturi ũrĩa ũrĩtie anene a mathukuru gũtĩĩa ndini cia arutwo hatarĩ kũmathutũkania. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra principal thukuru-inĩ wa Senior Chief Koinange Susan Kariuki, Mũturi oho nĩ amenereirie itanya o rĩothe rĩa kũgeria gũthing'ĩrĩria arutwo mahũgũkĩre ndini ingĩ, akiuga arutwo othe mena kĩhoto gĩa kũrũgama na mawĩtĩkio mao. Gũkũ tũtiĩkaga discrimination, mwana ona mũithĩramu, twĩna aithĩramu aingĩ mũno mathomaga gũkũ, na tũtiĩraga andũ matuĩke akristiano na hinya, no ũrĩa wangĩenda gũkĩbatithio nĩ abatithagio. Twĩna chaplain full time ũrĩa ũroraga maroho ma ciana ici. Nĩtuoyaga ciana kuma kũrĩa guothe cingĩtwo na ciũke cukuru ũyũ, kana nĩ cia ndini ya Katholeki, kana nĩ ya Anglican, kana nĩ ya Ithĩramu, othe nĩ tũmanyitaga ũgeni na tũgetĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ciana citũ, tondũ nĩ tuonaga arĩ wega ciana citũ gũtukana na ciana iria ingĩ, na mawĩtĩkio mothe nĩ tũmahete gĩtĩo. Andũ o mũndũ na wĩtĩkio wake, tũkahota gũikarania wega twĩna thayũ. Oho Mũturi nĩorĩtie aciari metĩkĩre kũnyita mbaru thirikari harĩ tabarĩra-inĩ cia gũkũria mathukuru. Tũkĩma encourage gwaka irathi na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkahota gwaka cukuru ũyũ, na no tũthaithe aciari othe bũrũri-inĩ mamenyere gwaka cukuru na gũtungata na kũruta wĩra hamwe nĩgetha cukuru thiĩ na mbere na gũkũra. Itemi rĩa Susan Kariuki no rĩtambũrĩtwo amwe a arũgamĩrĩri thukuru-inĩ ũyũ makĩgweta tabarĩra iria ahotete gũkinyanĩria kuma rĩrĩa aingĩrire. Nĩ mwarimũ tũngĩtĩĩra na nĩ tũngĩenda arutani arĩa angĩ me mathukuru maitũ ma kanitha na ma thirikari maige mũhano wa mwarimũ ũyũ na nĩgetha tũhote gũteithia ciana gũthoma wega. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.